kwĩ season ya kũruta magongona nĩkĩo rona tũrathiĩ kĩrĩma mweri wa 8 nwanyita mweri wa 7 tũrarĩ kuo gũkomia ngomi cia bara na cirakomeka nwanyita rĩu tũrathiĩ mweri wa 8 kwambararia kĩgongona gĩa kũrathima andũ na kũhe andũ werũ kĩgongona nĩ kĩrĩ mũbacĩrĩre wakĩo nwanyita tikuga rĩu tikorũgama gũtheca kamũtĩ hau na nĩtuoka kũhingũra kanitha ka Moro nĩtwathiĩ kũhingũra kanitha ka Naroko rĩngĩ weekend ĩno kanitha ka Maĩ Mahiũ weekend no nginya Ngai aheane go ahead na kũrĩ season ya kũhingũra kĩgongona na kwĩ season ya kũruta magongona nĩkĩo rona tũrathiĩ kĩrĩma mweri wa 8 Karibuni sana erori aitũ kũrĩa guothe mũratwĩra gũkuhĩ na kũraya tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ inyuĩ mũikaraga thĩ mũgatwĩrorera Ngai aromũrathima na mwĩke wega mũthenya wa ũmũthĩ tũgatĩĩka mũno tondũ na ndungata igĩrĩ cia Ngai na tũkwaria kaũndũ kegiĩ Thĩka nĩ ũkũririkana twakũrehire na Chemi Media nĩ twacerete kũndũ gwĩtwo Thĩka na tũgĩkuonia kĩgongona kĩrathondekwo Thĩka na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Apostle Ndũra wa Rũingĩ nĩkĩ gĩathiaga na mbere mũthenya ũcio nĩguo ndarĩraga mũndũ wanjĩrire he mũtumia ũkoragwo Reading anjĩtaga commander either my commander na twarie nake rĩtwa nĩrĩora ningĩ nĩ wanaha Gatanga rĩu anjĩrire atĩrĩrĩ ndungata ndikwenda gũkũhĩtĩria na ũndekere mũno no kanyamũ kau ũranyuĩte ira rĩ ndũgacoke kũnyua Kariku ya mũrarĩ na Chemi Media na mũndũ ũgwĩtwo Bamazi kũrĩa Thĩka kĩgongona gĩa Thĩka eka ũrĩa kĩndũ ũrarĩte na kĩndũ kĩu ti kĩega nĩ kĩragũthũkĩra gũtirĩ kĩndũ ndona ũrakarĩte ũguo aca nĩ kũrakara nĩ maitũ gũtigwo nĩ maitũ bithiĩ na kĩrumio nĩ andũ nginya kĩhorera no rĩu nĩ mahorerete nginya makagĩa mĩtugo na bado nditiganĩte nao na twathiĩ Harambĩ yau kũu mũciĩ wa kanitha ya bithiĩ iyo nĩ njakaga kanitha wa Mona nĩ njakĩte nwanyita kĩambĩrĩria kũrĩa kwitũ gĩcagi indo ciothe nginya kĩoro nĩ ndĩramakĩire no tũgũthiĩ ũguo na ti mbeca ciakwa nĩ cia Ngai nĩkĩo njutaga na kũndũ kũingĩ mũno njakĩte na ngarathima andũ a Ngai tondũ it is very good ũkwendaga atĩa rĩu tũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ ndĩranjaria ngĩrĩ na njega gũkĩra yaku. A person has a person. Atĩrĩ mũndũ wa iyo nĩ Diamonds. Nĩathiĩ. Nĩathiĩ. Tio nĩaturukia. Rĩu nĩ twathiĩte kĩgongona-inĩ ũkoya andũ ĩno ĩkũrehe maũndũ maingĩ nĩ ũkuga nũ Tainaga rĩmbo tũkuga atĩrĩrĩ harusi yetu ya keke amatiga wa harusi tondũ rĩu airori nĩwamena ĩyo na nĩ kaka Diamond put by people yagĩthiĩ put by people yũga maana kĩrĩgĩrĩro ti people imwe put by people yona Chemi agĩtorora ũru karenda gati karenda mũbango yagĩthiĩ rĩu nĩ twarĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai akũheire no kiuga Ngai nĩ agwĩtĩkĩria gwaka kĩgongona ona tiga gwĩtĩkĩrio kwamba kũrĩkia kĩgongona ũkarĩkia rĩ ũgaka rĩ na gĩkarĩka na Ngai ndakũria kĩũria ndakũkanie rĩ Daudi arĩ mũrata wa Ngai a man after God's heart no athire kwĩhutĩrĩria kĩgongona nĩguo amenyire Ngai nĩ arĩ mĩbango ĩngĩ nĩguo amenyire Ngai nĩ wa icunjĩ nĩ wa matĩna tondũ mũndũ ũyũ maretanaga mũrata rĩrĩa athire kwĩhutĩrĩria mwena ũcio Ngai teherera agĩthiĩ agũrĩte nginya mũgũnda athiĩte akaheo mũgũnda nĩ mũndũ wĩtagwo Arauna
athia kũra mũgũnda heo yani athia heo akiuga bana niĩ Ngai wakwa ndingĩmũnengera kĩndũ gĩa tũhũ kĩndũ itathiginĩire kĩndũ itarutĩire thigino yakwa atĩ rĩu nĩ kwaka Ngai nĩ kũhenia Ngai ĩtuaga kĩrimũ kĩho kĩa mũthemba no nyita akĩgũra arĩkia kũgũra rĩkenjia gũtua mbito atĩ nĩ gwaka mũthuri toya moko na igũrũ moko macio maranunga thakame nginya huko niĩ ndũkũnjakĩra Ngai akĩrigwo Ngai mũrata wakwa wagiria ngwakĩre nyũmba nĩguo ngwendete nĩguo ũnyendete ndigũgwakĩra niĩ Daudi mũrũ wa Jese niĩ Daudi ndigũgwakĩra ndũgwaka hai na Ngai akĩoya gathimũ halo nĩ gũkanjũkĩte nĩ kĩrimũ kĩ haha kĩrangia tĩkĩrenda kũnjakĩra nyũmba hapana kĩmera ndũngĩnjakĩra we ũngĩona Ngai agwĩtĩkĩrĩtie gwaka ũmwakĩre nyũmba moko nĩ matheru wanyita moko nĩ makĩ tondũ Ngai aroraga moko ndũngĩmwakĩra gĩikaro gĩake na thakame aca gĩikaro gĩake gĩakagwo na kĩgongona ũgaka kĩgongona nyũmba yake akona kũhorera wow rĩu nĩ twagĩa na branch of course twĩna branch ingĩ tũkũhingũra branch 16 tondũ ithuĩ tutiyaga ahunjia kana ũrakĩte kĩgongona gĩaku ũragĩtaga Capricorn of Church Gospel tũgakũra cenjia rĩtwa ũguo noguo magacenjia rĩtwa rĩrĩa mũgakorwo rĩu mũinamĩtie nyamũ ici rĩ noguo magacenjia rĩu nĩ ũkwenda ũgĩe na ciana ciaku iria wĩrereire ũgacirera wega don't rush rera ciana warĩkia kũrera ciana rĩu cigaithĩrie na ũmakĩre wagĩkorwo wĩ baba clean ũmakĩre wanyita rĩu nĩkĩo niĩ ndarũgamĩra niĩ waki wa Thĩka ndeka muthia nĩguo ndĩrakwĩra reke rĩu tũhingũrĩre andũ mũrango marĩkĩrĩrie no nĩ structure yothe nĩ twarĩkia gwĩcia director witũ nĩ agũtwĩkĩrĩra hau rĩu nĩ twarĩkia kila kĩtu rĩu twacoka rĩu mwana ũmwe wakwa mwana ũmwe wake rĩu nĩwe ndĩragaithĩria ndĩmwĩra rĩu gũkũ nĩkuo rĩkoragwo kĩhĩ gĩakwa kĩhĩ gĩakwa rĩu thiĩ kũu gatungate rĩu tuma kũu tũrathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Rũndwa kĩa Rũndwa nĩ kĩrarĩkire kĩa Kitale nĩ kĩrarĩkire kĩa kũndũ gũgwĩtwo Mombasa nĩ kĩrarĩkire kĩa kũndũ gũgwĩtwo Syokimau nĩ kĩrarĩkire rĩu tũgũthiĩ one after the one tũtirĩ na hinya gĩkĩ nĩ kĩgongona ti kanitha kanitha no uge atĩrĩrĩ nĩndahingũra kanitha Moro nĩndahingũra kanitha Mombasa nĩndahingũra no kĩgongona no nginya kĩambe kĩrikĩrio na kĩenjerwo na kĩgĩe na mũtugo na kĩgĩe na gĩtina na kĩgĩe na indo ciothe na kĩrathimwo nĩgetha gĩgĩtwa kũneanwo nĩ tũgũthoma ibuku ndiũ kana nĩ tũkuona mũndũ ũgũtũthomera Solomoni akĩneana kĩgongona arĩkia gwaka kĩgongona ekire atĩa wanyita arĩkia gwaka kĩgongona rĩu kĩgongona nĩ kĩrĩ mũbacĩrĩre wakĩo wanyita ti kuga rĩu ti kũrũgama gũtheca kamũtĩ hau na hau nĩ tuoka kũhingũra kanitha ka Moro nĩ twathiĩ kũhingũra kanitha ka Naroko rĩrĩ wikendi na twĩ kanitha ka Maĩ Mahiũ wikendi no nginya Ngai aheane go ahead na kũrĩ season ya kũhingũra igongona na kũrĩ season ya kũruta magongona nĩkĩo rona tũrathiĩ kĩrĩma mweri wa 8 nwanyita mweri wa 7 tũrarĩ kuo gũkomia ngomi cia mbara na cirakomeka nwanyita rĩu tũrathiĩ mweri wa 8 kwambararia kĩgongona gĩa kũrathima andũ na kũhe andũ werũ nwanyita Solomon rĩ arĩkia gwaka kĩgongona rĩ ndiye nĩ ibuku rĩa nĩ Kings nĩ athamaki athamaki rĩrĩkũ mũhunjia Elijah ndamĩona
arĩkia gwaka kĩgongona rĩ nĩ acokire akĩdedicate kĩgongona nĩ rĩtwa rĩu ngũcaragia dedication of the altar na arĩkia kũdedicate kĩgongona rĩ ta hingũraga nĩ eririe harĩ ciugo erire Ngai ta 5 kana 10 First King akĩra Ngai atĩrĩrĩ baba akĩamba akĩruta ng'ombe 44,000 akĩruta ng'ombe 44,000 na agĩcoka akĩruta mbũri 122,000 cia kũdedicate kĩgongona ti cia gwaka kĩgongona cia cigĩthĩnjwo na niwe warutire ti gũcietia ndetirie andũ atĩrehei niwe athire rũru-inĩ rwake ng'ombe 44,000 that's a millions and millions of money uwe mũndũ ũcio nĩ mũndũ warĩ na indo yeah of course agĩcoka agĩthiĩ akĩoya mbũri 144,000 icio ciothe ciakĩrwo 166 kĩgongona kĩrĩa arutĩire Ngai nĩgetha kũdedicate kĩgongona kũdedicate rĩu gũgĩtua rĩu nyũmba ĩno nĩ nyũmba akĩmĩgarũra agĩmĩtua kĩgongona tondũ nĩ harĩ tofauti ya nyũmba kanitha nĩ nyũmba aya othe tũkoragwo nayo makanitha maitagwo makanitha macio nĩ manyũmba no matuĩkaga kĩgongona madedicatwo wanyita agĩcoka arĩkia kũdedicate he mĩario Ngai atĩa baba andũ aku rĩ mangĩgakũhĩtĩria na maigue nĩ makũhĩtĩirie maigue nĩ marenda kũhera moke nyũmba ĩno rĩ moye moko na igũrũ mahere mehia mao baba ũrĩ matu igũrũ ka maigua ũmũthĩ ũyũ harĩa harahũranĩrwo ũmũthĩ kũrĩa Israeli nĩ hau maugaga nĩho kĩgongona kĩrĩ Mũithĩramu nĩendaga hau Mũkristo mũhoi wa ngoma andũ othe tondũ Solomon nĩ adedicatire kĩgongona kĩu atĩ nĩ kĩihoero gũtirĩ mũndũ ũtangĩthiĩ hau wanyita ona mũrogi angĩthiĩ hau wanyita adedicate magongona make no mekũruta wĩra hiyo ndio power yake ndĩmĩonire Second Chronicles 7:1 irauga atĩa as soon as Solomon finished his prayer fire came down from heaven as he finished his prayer arĩkia mahoya mwaki ũkiuma igũrũ aidha kĩgongona nĩ kĩrĩ mwaki and consumed the burnt offering na thĩnjo magongona marĩa arutĩte mothe makĩmerio nĩ mwaki wa kuuma ti andũ mwaki kuuma igũrũ tete nyama ĩyo uma njega mũno na ũrĩa wacina nyama ĩyo nĩ kwenda tũcinagĩre acha nĩ mwaki ũgĩconsume indo 166 ciarĩirwo nĩ mwaki and the sacrifices and the glory of the Lord filled the temple and after igongona rĩetĩkĩrĩka the glory ũguo kĩgongona no nginya kĩgĩe glory the glory of the Lord came and the priest could not enter the house of the Lord because the glory of the Lord filled the Lord's house ahujia ndungata hitaingĩrire kũu tondũ riri wa Ngai waihũire kũu when all the people of Israel saw the fire came down and the glory of the Lord on the temple they bowed down with their faces to the ground on the pavement and worshipped and gave thanks makeinama magĩturia maru makeinama magĩturumithia thithi ciao tĩri-inĩ ũrĩa Ithĩramu mekaga magĩturumithia thithi ciao tĩri-inĩ makĩgoca Ngai saying for he is good for his steadfast love endures forever tondũ Ngai nĩ mwega tondũ wendo wa Ngai rĩ nĩ wa tene na tene haleluya rĩu rĩ nĩguo tũgagĩka na twakĩhoya rĩ thutha wa gũkĩhoya tondũ ndakĩrihĩ ciakwa ciothe cihoye ndakĩona kĩhĩ kĩmwe ndĩrakiuga atĩrĩrĩ wethi kũrũka kũu nĩ wakia mwaki ũcio na ndĩramũthomera handũ harĩkũ the glory has to come warĩ mwarĩ ena ihĩingĩ cithingu ndũgagĩtuĩke Rubeni rĩu mũthuri ũyũ rĩ wĩtagwo atĩa tera andũ aya ta kamera ũrĩa wĩra andũ aya ndamũgeithia inyuothe eroreri
na marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Peter Maina. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Na nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ wa kũmũtungata na wa kũmũgoca. Nĩguo uo Apostle Ndũra wa Rũingĩ auga, ndigũcokera ciugo iria auga tondũ nĩ ciugo njega, atĩ ndonire wendo mũnene mũno he ndungata ĩno ya Ngai, atĩ nĩegoka kĩgongona akamba akaruta wĩra ũcio akirĩte, agacoka kũria Ngai, rĩu tondũ nĩ wahe wĩra ũyũ na ndaruta ũkwenda atĩa. Na nĩtũkoretwo tũkĩaria nake, na nĩ thiĩte kĩgongona-inĩ kĩu, na ngĩona nĩ wĩra mwega wa Ngai, na ndauga no nginya tũnyitane guoko na ndungata ĩno ya Ngai turute wĩra wa Ngai. Wendo wake, tugi wake nĩ ũhotete mũno. So nĩkĩo ndĩ haha, na ndĩrauga no nginya tũrute wĩra ũcio na tũhunjie itũra rĩu, na ndĩramenya nĩ wĩra mũnene wa Ngai ũrathiĩ gwĩkĩka, tondũ Ngai hamwe na wĩra ũcio, kũrĩ hamwe na ithuĩ, na kĩgongona gĩkĩ na Ngai. So ndĩ mũkenu nĩ tondũ wa mweke ũyũ Apostle ahete, na ndamwĩra tũtikũkũrekia, no nginya tũrute wĩra ũreherwo Ngai ũgoci, o ta ũguo maandĩko mauga, na Ngai nĩ mwega. Amen. Rĩu rĩ, mũndũ wa Ngai, Ngai akũrathime, agũtongorie, akũhe wendo, na akũhe hinya, ũtongorie ng'ondu cia Ngai, na Ngai akũhotanĩre. Kwĩna mbara mbere yaku nĩ nene, no Ngai nĩ egũgũtooranĩria. Warũgama na kĩgongona na maandĩko macio wathoma, atĩ the glory of God ĩkĩharũrũka came down, na mwaki ũkĩharũrũka ũkĩrĩa magongona ma njino mothe, kĩgongona kĩa Ngai gĩkĩharũrũka. Ngai akũharũrũkĩre, agũteithie ũrũe mbara ĩyo. Warĩkia kũrũa ĩyo rĩ, kũu tiko destiny yaku, nĩ ngũgũtũma kũngĩ. We nĩwe kĩhĩĩ kĩrĩa gĩa gũthegetha, gĩathegetha rĩ gĩgathiĩ kũu kũngĩ, gĩathegetha rĩ gĩgathiĩ kũu kũngĩ, tũkarera ciana, tũrũgamie ũtugi wa Ngai. Thank you. Twatanya kũhingũra gũikũrũka kwa officially nĩ tũrathiĩ gũikũrũka na ndungata ciothe tũracikũrũkia kũu. Reke kũrĩkia wega, twĩke dedication, nĩtũgathiĩ kũlaunch. Andũ tũkũmera nĩ tũgũikũrũka nĩ mweri wa 8. Maũndũ macio mothe tũkũmeka thĩinĩ wa mweri wa 8 before thiĩte UK. Tunambia gũthirĩkia before thiĩte UK. Ngone Wanjiru wa UK na baba Amos na mama Amos na mũndũ gwĩtwo mwene Ashanti nĩ kĩrabu nĩ kũthiaga kũrĩa kanyama. Atagũcia nĩ ũkamarera kĩmũzinga ngĩthama gĩikaro nĩndĩgĩkanie. Apostle nĩ hau tũkĩrĩ nĩ he handũ hatigarĩte harĩa kĩgongona-inĩ harĩa mbere tũrire andũ aya, na mũndũ ũcio no ende gũgũkinyĩra na namba yaku, tondũ twenda metanie na kĩgongona gĩkĩ. Rĩu rĩ he bata ĩrarĩ thiri, no rĩu we ndũrĩ kĩgongona gĩkĩ gĩkĩ nĩ ndĩrendete gwĩka kũrĩkia hau mbere. Aca ndũkũrĩkia rĩrĩa magathiĩ, ti rĩrĩa ũgathiĩ magathiĩ kora ndũnathoma ndũigua maandĩko magĩthoma atĩ makiuga atĩa magathiĩ ndacokera rĩngĩ na nĩ hario maandĩko harĩ mauga atĩa rĩrĩa magathiĩ koguo harĩ andũ marathiĩ meki atĩa na akiuga atĩa kĩgongona gĩtarĩ thogora nĩ no alafu ũrĩa ithuĩ tũkagĩra ũguo tũgaikaraga ũguo nĩguo njorete wĩna Christian. Twĩna Apostle verse 3 when all the people of Israel saw the fire nathoma na Gĩkũyũ, when all the people of Israel saw the fire came down and the glory of the Lord on the temple, they bowed down with their faces to the ground on the pavement and worshipped and gave thanks to the Lord, saying, for he is good, for his steadfast love endures forever. How do arauga when they bowed down, koguo makĩgoca nĩ kũruta sacrifices ciao magĩtĩkĩra gũtungata Ngai. Ũguo nĩ mete ũguo ti ndungata ĩraruta watho atĩ ũkaĩrwo nĩo mokire makĩruta makiuga rĩu nĩtũkwenda kwazo ciĩtwo rĩrĩa monire ta hingũra second magĩtĩkĩra nao rĩrĩa monire magĩtĩkĩra so nĩetĩkirie rĩrĩa monire mona magĩtĩkĩra makĩnyiha. Verse 3
all the people of Israel saw the fire came down. Na makiona ti andu a kawaida hena Ngai. Hena Ngai. Riu mamenya handu hena Ngai. Makiona ona kumunyitithia itemi. Yes. Riu niguo maki worship neho bandiko mauga they bowed down with their faces to the ground on the pavement and worshipped and gave thanks to the Lord. Tucokia to ona to mundu twakirutire ngatho cio tondu kwenda kwigwatia na kigongona kiu riu ni ngatho kwi Ngai teke tuthomeka kamwe-ini gaka na mũraini wa mũgwanja kana sorry nake Solomoni na andu othe makirutira Mwathani magongona. Nake Solomoni na andu othe a Israeli magekate makirutira Ngai igongona. Alafu Kwisha mimi nake magiria maguta magongona niki. I am sorry. Yes. Manenge namba. I am sorry. 0722 239 555. 0722 239 555. Na ugikorwo wiho guku Kenya kana wi hakuhi cera haria Thika hetagwo Gatito niguo hetagwo Gatito ugithie wahituka utige bara ya kuingira Thika uikuruke turaikuruka na Makongeni fetro ya mbere fetro ya keri etagwo Toba etagwo Toba ni ya Muithiramu Toba hakanite na nyumba ukuona the most beautiful building in Thika city. Exactly. Dio kana niwe twithika riria twari Thika stadium kufunja kigongona kia Freemason niho ndatangathire ngiuga Thika ni gatuika city. Yes. Na riu ni ratwikire city, the industrial city. Na no Thika niyo yari twike industrial city kuma kihumo makimithika nune twathi kuria ri niguo iraheirwo city status une city ta Nairobi city na ni gutuka industrial city it will be the most powerful city twacoka twathi nginya kuria kuria kwa Bananathi kuguothe ni gugwakwa city nene muno na Ngai ni mwega mahindi ni mwega niko twatangure kuhanda kigongona nigetha kigongona giki kirugamie city. Exactly. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Riu ugikone ukwenda he indo ithatu ndiregwateire muno no ni ndetekera guciririci nona pulpit kanyamo karia kana mundu ahunjagiria haria na mugeka wa hau na yani kigongona haria mbere icio mundu niwe gwatagira mundu mugi na nigwete ngugete ndigũcinengera no kiugo ũrĩa ndaigua kĩauga nĩ ndaririci tuke kũririci na ndeto ĩyo rĩ tũtaina kĩgongona gĩkĩ nĩguo tũgĩthiĩ kuo rĩ we nĩ kĩo ũragũra niĩ kĩrĩa gĩothe ũngĩenda ngũre nĩ kĩrĩa ngwenda twaigua andũ a Israeli Solomoni na andũ ake ũkĩgũra gĩtĩ kĩa mũhunjia yes thank you yes Chemi yeah Mugeka gĩtĩ kĩa mũhunjia ikarĩra ũguo akaigua yes uku ndiko kunyitithania andu na kigongona mundu wothe wi Thika mundu wothe wi itũra rĩkũ kĩangwire kĩndũ kĩmwe nona kigongona kĩrĩa njĩkĩte gũkũ Nairobi kigongona kĩruagĩra ciana ciakwa cirĩ kũndũ guothe kĩruagĩra andũ arĩa othe ndĩnyitithanĩtie nao tarĩu kĩmwana gĩakwa kwĩ hingo kĩgagũkorwo na tũi icio no Ngai agĩkĩhũranĩra nginya ngĩigua tha yani nĩguona Ngai aringĩte kĩama nginya na ũkona kwari wĩna Ngai nĩ ũndũ wa mwana waku na ciana ingĩ nyingĩ na kanitha-inĩ ta gũkũ maũndũ marĩa nĩ ũthiĩte nĩwonete maũndũ marĩa nĩronire ndiũĩ kana nĩronire Sunday mũndũ rokire haha kwanja nĩngũmwĩkĩra video hau gũtumbũrĩra ũrĩa mũkũbangĩtwo atĩ niĩ ndirĩ mũndũ wa kũabductwo atĩ monete nĩ rithe tatu tunakutumia intelligence tajujui haya mumetuma intelligence tunakutumia intelligence hivi na NSIS zinasema hivi watakula na wewe watakunywa na wewe na hata wanaweza wakapita na hiyo mihomo yako wanaweza kupita na mihomo yes we si mtu wa kuabdaktiwa we ni maridhe kama ngapi 3 wende ukauke huko akiugo ni mabangite na aracoka ta wikire riu hau kĩiguria kũrĩa atĩrĩrĩ wa watu aine size wako wapi si wako hapa wako wapi na nĩma mũndũ ũcio nĩ ndĩmũĩ wa aine size
uni andu mareciria nĩ ngoma no ti ngoma nĩ Ngai ũraria anyita nĩ kĩgongona kĩgongona gĩtũmaga andũ maimio kombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hallelujah. Yes. Amen. Rĩu mũhunjia rĩ thiĩ ũtungate andũ a Ngai wĩna ndungata ingĩ ta apostle. Ni madhabahu gani ya giza usabaratishaji wewe? Tumetembelea leo. How are you? Yeah, I'm fine. Yes. How are you? Sasa mnaona mtacheka kweli nikiwa kwanza tukikula maridhe kazi yetu tuendelee, lakini ukiwa hai hatuwezi jenga. Hebu niambie ni nani mumetuma makuja wanikulisha maridhe? Intelligence. Hesabu because your kifoni yako. Intelligence 1 2 3. Watu wa intelligence. Watatu. Na wengine? Na NSIS. Moja. Na mwingine? Na saidi kama wawili tu hivi. Lakini kwanza they'll be very close friends to you so that they catch you. Watakuwa mademu watakuwa mademu wa Mama Chari. They are men. Only men. But even they can come here, they pretend themselves they want to be praised, they have a lot of problems so that they win you. Hiyo ndio mpango. Nani amepanga hiyo? Wewe unashinda serikali. Aya, nimeshinda serikali. Sasa niambie, ni nani walipanga? Ni nani wamekaa chini kupanga hiyo maneno? Kikulato kingoni mwako. We will use your closest friend, your closest washirika. Ura mutumia Apostle Lucy meko kwina ndungata nyingi mukunyitana nacio mutungate tondu ni kanitha ya fivefold ministry ti kanitha ya ina pastor ina teacher ina evangelist ina apostle ina ucio gineko evangelist mmemweka toga uyu etagwo atia uyu ni apostle uyu ni evangelist uyu ni prophet uyu ni teacher uyu ni pastor. Exactly. Fivefold ministry ciothe cikorwo cirĩ kuo amakorwo andũ othe mekuo nigetha tutwarithie na iyo nĩ gũkorwo head office ĩgwĩtwo Thika Diocese nonyita Kiambu Diocese rĩu mũhingũre Kiambu ng'ima mũgũ concentrate na kũhingũra Kiambu ng'ima mũthiĩ nginya Limuru muthie muhingure branches kundu guothe muhingure Ruiru kuguothe na Juja to wira wanyu tu guikara thi wira wanyu riu ni guthie gwakia mwaki kou na we to guthina ku na ikuru na kukwenda na Nakuru Diocese tuthie Laikipia Diocese tuthie Turkana Diocese ciothe nigetha tuciroke tugere na magongona kundu guothe natikani na munini wakite ndironire ndiragonganirie uriona kanitha ta ucio andu othe mugoka na mukaiganira muke na andu anyu muke na ciana cianyu cucu mutikamutige guka othe mukamarehe kigongona-ini kitu kirugoria fathi ikuo na Ngai ni egwika maundu manene na kumukainuka na kirathimo kianyu tondu Ngai ari kuo. Thank you. Ngai aramurathima na mwike wega eroreri aitu na baadhi mune hau niwe rathi hau namba ya thimu niwe 0722 239 555 namba yaku ya thimu yakwa ya thimu ni 0725 43 50 97 icio cirathi hau. Thank you. Thayo ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuiyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712 228 490 kana wigere rurenda rwa www.bestmasako.co.ke